Wĩ mwega mũthikĩrĩria, we ũnyotagira kiugo kĩa Ngai. Ĩtĩkĩra ngũkarĩrithie thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, harĩa tũcemanagia kiumia kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na mĩeri ĩno ĩtatũ, mweri wa Julai, Agosti na Septemba mwaka wa 2025, tũrathoma ũhoro wĩgiĩ thama, rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Thama, rũgendo rwa gũthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Ĩno lesson yandĩkĩtwo nĩ Jiri Moskala na nĩ professor wa theology kũrĩa University ya Andrews, Michigan, USA. Ĩno nĩ lesson ya gatatũ, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya gatatũ nĩ kĩambĩrĩria kĩritũ. Kĩambĩrĩria kĩritũ. Ĩno lesson ĩrathomwo Julai tarĩki 12 nginya tarĩki 18 mwaka ũyũ wa 2025. Ũngĩenda kuoya lesson ĩno thĩinĩ wa internet, no woe URL ĩyo twĩkĩrĩte hau. Mũthomi wa lesson ici akoretwo arĩ Esther Wanjikũ. Cokagia ngatho nĩ aratũthomera wega, Mwathani aromũrathima, na mũtabarĩri nĩ mũratho wa mũgane. Nĩ tũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Mũthingu nĩ kahinda kangĩ tuona, tũngĩheta hanini tũigue kiugo gĩaku. Rathima mũndũ harĩa arĩ, na mũhe wega waku, aiyũrwo nĩguo na roho waku mũtheru ũtũhe, nĩgetha tũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa tũkũigua matukũ maya tũrĩ. Na mũndũ harĩa arĩ mwĩke wega na ũigue mahoya make twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya ithatũ, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa mũgwanja kana Julai tarĩki 12 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩritũ. Kĩambĩrĩria kĩritũ. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: thama 5 kuma mũhari wa mbere nginya wa 23, kũgũrĩrio 11 mũhari wa 8, thama 6 kuma mũhari wa mbere nginya wa 13, Thaburi 73 kuma mũhari wa 23 nginya wa 26, Akorinitho wa kerĩ 6 mũhari wa 16, na thama 6 kuma mũhari wa 28 nginya thama 7 mũhari wa 7. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa thama 5 mũhari wa mbere na wa 2. Riugaga atĩrĩrĩ: thutha-inĩ Musa na Harũni nĩ maathire kũrĩ Firaũni makĩmwĩra atĩrĩ, Jehova o we Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ: reke andũ akwa mathiĩ nĩgetha makagĩe na gĩathĩ gĩakwa werũ-inĩ. Nake Firaũni akĩmoria atĩrĩ, Jehova nĩwe ũ atĩ ndĩmwathĩkĩre na ndekererie andũ a Isiraeli mathiĩ? Niĩ ndiũĩ Jehova, na ndikũrekereria andũ a Isiraeli mathiĩ. Mũthikĩrĩria, etĩkia aingĩ meciragia atĩ rĩrĩa mũndũ atua itua kũrũmĩrĩra Ngai agĩaga o gĩkeno, ũgacĩru na gũtherema. No to nginya kũhanĩke ũguo, ona kũringana na Bibilia. Rĩmwe nĩ gũkaga mĩhĩnga mĩingĩ na moritũ maingĩ merũ. Ũndũ ũyũ nĩ ũritũhagĩra mũndũ mũno, na ona ũgatũma eyũrie ciũria nditũ iria citakoragwo na macokio mahũthũ kana citarĩ na macokio kaimana. Arĩa mehokete Ngai no nginya magerere magerio-inĩ maingĩ. Ĩndĩ twaũmĩrĩria, Ngai nĩ arehaga umithio mwega ũrĩa ũkaga ihinda rĩake na kũringana na wendi wake. Njĩra ciake to nginya citwarane na kwĩrirĩria gwitũ na ihenya ritũ rĩa kuona maumĩrĩra, no mũhaka tũmwĩhoke. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ. Musa na watho wa gũtongoria andũ a Ngai kuma Misiri nĩ rĩtana oro ta marĩa mangĩ Ngai atwĩtaga. Nĩ ma atĩ rĩtana rĩrĩ nĩ rĩarĩ na ũhoro wa ciĩko cia magegania, na Ngai we mwene kwaranĩria na Musa akĩmũtarĩria ũrĩa endaga eke. Wakĩrĩ ũndũ mũhũthũ atĩa kũrĩ Musa kũmenya ũrĩa etĩtwo nĩ Ngai eke na kũheo wĩra mũtheru? No nginya ũgĩkorwo warĩ ũndũ mũhũthũ, githĩ tiguo? Thiĩ na mbere gũthoma. Ĩno nĩ lesson ya ithatũ, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa mũgwanja kana Julai tarĩki 13 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ Jehova nĩwe ũ? Jehova nĩwe ũ?
Akĩrũmĩrĩra watho wa Ngai, Musa agĩthiĩ gwĩ Firaũni kwambĩrĩria mũtaratara ũrĩa we mwene angĩarutire wa kũgĩra andũ akwa ciana cia Isiraeli kuma Misiri, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 3:10. Mũthikĩrĩria, Firaũni acokirie atĩa aigua ũrĩa Ngai athanĩte atĩ reke andũ akwa mathiĩ thĩinĩ wa Thama 5:1 na 2? Na nĩ ũndũ ũrĩkũ wa bata ũronanio macokio-inĩ maya? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 5:1 na 2. Riugaga atĩrĩrĩ: thutha-inĩ Musa na Haruni nĩ maathire kũrĩ Firaũni makĩmwĩra atĩrĩ, Jehova o we Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ: reke andũ akwa mathiĩ, nĩgetha makagĩe na gĩathĩ gĩakwa werũ-inĩ. Nake Firaũni akĩmoria atĩrĩ, Jehova nĩwe ũ atĩ ndĩmwathĩkĩre na ndekererie andũ a Isiraeli mathiĩ? Niĩ ndiũĩ Jehova, na ndikũrekereria andũ a Isiraeli mathiĩ. Jehova nĩwe ũ? Firaũni akĩũria, ti tondũ wa wendo wa kũmũmenya, no kĩarĩ gĩĩko gĩa kũregana na Ngai ũyũ ũrĩa arauga ndoĩ. Ndiũĩ Jehova, akiuga na mwĩtĩo. Nĩ andũ aigana ng'ano-inĩ cia tene manatamũka ciugo ici? Ũyũ nĩ mũtino atĩa kuona Jesũ mwene augire, ũyũ nĩguo muoyo wa tene na tene, atĩ makũmenye we Ngai ũrĩa wa ma, na Jesũ Kristo ũrĩa ũtũmĩte. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Johana 17:3. Misiri na Firaũni ta mũthamaki wayo ĩronania hinya ũraregana na Ngai na hinya wake. Nĩ ngwatanĩro ĩreganĩte na Ngai, ciugo ciake na andũ ake. Firaũni gũcoka kuuga ndikũreka Isiraeli mathiĩ kũronania kũregana gwake na Ngai mũtũũra muoyo, na makĩria ya ũguo gũtua Misiri rũũri, tondũ wa kũrega Ngai tu, no ona ngwatanĩro ĩrarũa nake. Na nĩkĩo andũ aingĩ monire ũndũ ũyũ ũgĩcokera thutha wa mĩaka 1000 hĩndĩ ya kũgarũrũka gwa bũrũri wa Faranja. Tũkũrora ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Isaia 30 kuma mũhari wa 1-3. Riugaga atĩrĩrĩ, Jehova ekuuga atĩrĩ, kaĩ ciana iria nemi irĩ na haro-ĩ, o icio ihingagia mĩbango ĩtarĩ yakwa na igathondeka ngwatanĩro, no ti na roho wakwa, igakĩiganĩrĩra mehia igũrũ rĩa mehia. O icio cikũrũkaga igathiĩ bũrũri wa Misiri itahoete kĩrĩra. Icio ciethaga ũteithio wa kũgitĩrwo nĩ Firaũni, na ikehoka kĩruru kĩa bũrũri wa Misiri gĩtuĩke rĩũrĩro rĩacio. No ũgitĩri ũcio wa Firaũni ũgatuĩka wa kũmũconorithia, na kwĩhoka kĩruru kĩa bũrũri wa Misiri gũkamũrehera thoni. Narĩo ibuku rĩa Kũguũrĩrio 11:8 ugaga atĩrĩrĩ, nacio ciimba ciacio igatigwo ciaraganĩte njĩra-inĩ cia itũũra rĩrĩa inene, rĩrĩa rĩgerekanagio rĩgetwo Sodomu kana Misiri, na nĩkuo Mwathani wao ambĩirwo mũtĩ igũrũ. Firaũni wa hĩndĩ ĩyo eciragia we arĩ Ngai kana mwana wa Ngai, gwĩtĩkia wa atĩ arĩ na hinya na ũũgĩ mũnene. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, harĩ mabũrũri marĩa mothe magwetetwo Bibilia-inĩ, Misiri nĩyo yeyumĩrĩtie mũno na kũregana na gũkorwo kuo kwa Ngai mũtũũra muoyo, na kũregana na maathani make. Gũtirĩ mũthamaki mũnene wanaregana na hinya wa matu-inĩ ta mũthamaki wa Misiri. Rĩrĩa ndũmĩrĩri yakinyirio kũrĩ we nĩ Musa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani, Firaũni agĩcokia atĩrĩ, Jehova nĩwe ũ atĩ ndĩmwathĩkĩre na ndekererie andũ a Isiraeli mathiĩ? Niĩ ndiũĩ Jehova, na ndikũrekereria andũ a Isiraeli mathiĩ. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Thama 5:2. Ũũ nĩ gũtua gũtirĩ Ngai, na bũrũri ũrĩa warũgamĩrĩirwo nĩ Misiri warĩ warie na ciugo o ta icio cia kũregana na Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na magĩe na roho wa kwaga wĩtĩkio na kũregana. Ellen andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa The Great Controversy, page 269. Mũthikĩrĩria, mũndũ angĩkũria atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ Mwathani? Ũngĩcokia atĩa? Angĩkorwo icokia rĩaku nĩ atĩ nĩ ũmũĩ-rĩ, ũngiuga ahana atĩa na nĩkĩ? Ĩno nĩ lesson ya 3, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 7 kana Julai tarĩki 14, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ kĩambĩrĩria kĩritũ. Kĩambĩrĩria kĩritũ. Onakorwo Musa nĩoĩ kuma o kĩambĩrĩria atĩ wĩra ũrĩa Mwathani amũhete ndwarĩ mũhũthũ, na nĩkĩo ageretie kũrega, ndamenyaga wega kĩrĩa kĩarĩ kĩmũkore. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 5 kuma mũhari wa 3 nginya wa 23,
Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ atĩa gwathire na mbere thutha wa Musa na Harũni gũcemania na Firaũni ihinda rĩa mbere? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 5 kuma mũhari wa 3 nginya wa 23, no haha tũkwamba gũkinyia wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ: Ningĩ makĩmwĩra atĩrĩ, Ngai wa Ahibirania nĩ atwarĩirie. Nĩ ũndũ ũcio twĩtĩkĩrie tũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 werũ-inĩ, tũkarutĩre Jehova Ngai witũ magongona. Kwaga ũguo no atũrehithĩrie mĩthiro, kana atũnine na rũhiũ rwa njora. No mũthamaki wa bũrũri wa Misiri akĩmoria atĩrĩ, Musa na Harũni, nĩkĩ kĩratũma mũrute andũ wĩra-inĩ wao? Cokai wĩra-inĩ wanyu. Nake Firaũni akiuga atĩrĩ, ta rorai, andũ a bũrũri rĩu nĩ maingĩhĩte, na inyuĩ nĩ mũragiria marute wĩra. Mũthenya ũcio Firaũni agĩatha arũgamĩrĩri a ngombo ona nyabara cia andũ, akĩmera atĩrĩ, mũtigacoke kũhe andũ a Isiraeli nyeki ya gũthondeka maturubarĩ. Nĩ mathiĩ magecarĩrie nyeki o ene. No mũmere atĩ no nginya mathondeke maturubarĩ mũigana o ta wa mbere. Mũtikamanyihĩrie gĩthimo. Nĩ igũta, nĩkĩo mararĩra makoiga atĩrĩ, nĩ tũrekwo tũthiĩ tũkarutĩre Ngai witũ igongona. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 5, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 9, tũkinyie wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ: Maritũhĩriei wĩra nĩgetha makoragwo makĩruta wĩra hĩndĩ ciothe, na mũtige gũthikĩrĩria ũhoro wa maheeni. Nao arũgamĩrĩri a ngombo na nyabara cia andũ magĩthiĩ makĩĩra andũ atĩrĩ, Firaũni ekuuga ũũ, ndigũcoka kũmũhe nyeki rĩngĩ. Thiĩi mũgecarĩrie nyeki yanyu kũrĩa guothe mũrĩmĩona, no wĩra wanyu ndũkũnyihanyihio ona hanini. Nĩ ũndũ ũcio andũ makĩhurunjũka bũrũri wa Misiri guothe, kũngania makoni ma ngano mamatũmĩre ta nyeki. Arũgamĩrĩri a ngombo makĩmahinyĩrĩria mũno makameraga atĩrĩ, rekiai wĩra ũrĩa mwagĩrĩirwo wa o mũthenya, o ta ũrĩa mwekaga rĩrĩa mwaheagwo nyeki. Nao andũ a Isiraeli arĩa marĩ nyabara arĩa mathurĩtwo nĩ anene a ngombo a Firaũni magakĩhũragwo makoria atĩrĩ, nĩkĩĩ kĩragiririe mũhingie mũigana wa maturubarĩ maira kana ma ũmũthĩ, ta ũrĩa mũrekaga mbere? Nao andũ a Isiraeli arĩa marĩ nyabara magĩthiĩ kũrĩ Firaũni kũmũthaitha, makĩmũria atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte wĩke ndungata ciaku maũndũ maya? Ndungata ciaku itiraheo nyeki, na no tũrerwo thondekai maturubarĩ. Ndungata ciaku nĩ irahũrwo, no andũ aku nĩo marĩ na mahĩtia. Nake Firaũni agĩcokia atĩrĩ, igũta ici, inyuĩ mũrĩ igũta, nĩkĩo mũraikara mũkiugaga atĩrĩ, nĩ tũrekwo tũkarutĩre Jehova igongona. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 5, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 18, tũrĩkĩrĩrie na wa 23. Riugaga atĩrĩrĩ, cokai wĩra-inĩ, mũtikũheo nyeki, na no nginya mũthondeke mũigana wa maturubarĩ marĩa mwagĩrĩirwo. Nao andũ a Isiraeli arĩa marĩ nyabara makĩmenya atĩ marĩ thĩna-inĩ rĩrĩa merirwo atĩrĩ, mũtikũnyihĩrio mũigana wa maturubarĩ marĩa mwagĩrĩirwo gũthondeka o mũthenya. Rĩrĩa moimire harĩ Firaũni-rĩ, magĩkora Musa na Harũni arĩa mametereire, nao a nyabara acio makĩmera atĩrĩ, Jehova aromuona na amũtuĩre ciira. Mũtũmĩte tũtuĩke kĩndũ kĩnungu kũrĩ Firaũni na anene ake, na mũkamane rũhiũ rwa njora moko-inĩ mao matũũrage. Musa agĩcoka kũrĩ Jehova akĩmũria atĩrĩ, Mwathani, nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũrehithĩrie andũ aya thĩna? Gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire ũndũme? Kuma rĩrĩa ndathire kũrĩ Firaũni kũmwarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ areheire andũ aya thĩna, nawe ũkaga gũteithũra andũ aku ona hanini. Mũthikĩrĩria, Musa na Harũni matanathiĩ gũcemania na Firaũni nĩ macokanĩrĩirie athuri a Isiraeli, makĩmahe ndũmĩrĩri ya Ngai na makĩmonia ciama ciake, na ũndũ ũcio nĩ watũmire a Isiraeli metĩkie atĩ Ngai nĩ ekũmahonokia kuuma ũkombo-inĩ. Koguo makĩgoca Mwathani ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 4, kuma mũhari wa 29 nginya wa 31. Kĩĩrĩgĩrĩro kĩarĩ kĩnene atĩ Mwathani nĩ ekũhonokia Ahibirania kuuma ũkombo-inĩ. Musa agĩcoka agĩthiĩ kwĩ mũthamaki wa Misiri na uge wa Ngai, no maũndũ makĩritũha makĩria kũrĩ a Isiraeli. Mĩnyamarĩko yao ĩkĩongerereka, na wĩra ũrĩa marutithagio ũkĩongererwo na ũkĩritũhio.
Makĩrwo mena ũgũta, makĩambĩrĩria gwĩkwo maũndũ moru, na wĩra wao ũkĩritũhio gũkĩra ũrĩa warĩ mbere. Atongoria a Isiraeli matiakenirio nĩ ũndũ ũyũ, na magĩũkĩrĩra Musa na Haruni na njĩra nene ta ũrĩa tũkuona thutha-inĩ, ũndũ ũrĩa wonanagia ũrĩa Musa macokire gũkanĩrĩra na andũ ake mĩaka-inĩ ĩrĩa yarũmĩrĩire. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 5:21, ũcoke wĩĩkĩre handũ-inĩ ha andũ aya mokĩrĩire Musa na Haruni, na tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩkĩĩ gĩatũmire mauge ũguo moigire? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 5:21, riugaga atĩrĩrĩ: nao anyabara acio makĩmera atĩrĩ, Jehova aromuona na amũtuĩre ciira. Mũtũmĩte tũtuĩke kĩndũ kĩnungu kũrĩ Firaũni na anene ake, na mũkamane rũhiũ rwa njora moko-inĩ mao matũũrage. Mũthikĩrĩria, ti ũritũ kuona gĩtũmi kĩao gĩa kũrakarĩra Musa. Jehova aromuona na amũtuĩre ciira, makiuga. Mecirĩtie Musa okĩte kũmakũũra ũkombo-inĩ, no ti gũtũma maikare Misiri na ũtũũro mũritũ ona gũkĩra mbere. Na Musa na Haruni magĩkorwo rĩu to a Misiri mararũa nao, no nginyagia andũ ao ene. Nĩ atĩa wee na acio angĩ mũngĩhota gũcokanĩrĩra na atongoria a kanitha rĩrĩa mbara cioka amu citiagaga? Ĩno nĩ lesson ya 3, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 7 kana Julai 15, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ Ngai niĩ. Ngai niĩ. Ũi Musa, mbere akahũthio nĩ Firaũni, na rĩu andũ ake makamũruma. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩtwara mateta make he Ngai. Marakari-inĩ make nĩ ũndũ wa ũtũũro wa Aisiraeli kũritũha akĩũria Ngai atĩrĩrĩ: Mwathani, nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũrehithĩrie andũ aya thĩna? Gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire ũndũme? Kuma rĩrĩa ndathire kũrĩ Firaũni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, no thĩna arongerera andũ aya, na ndũrĩ ũrahonokia andũ aku ona hanini. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Thama 5:22 na wa 23. Musa kwaga mwĩhoko harĩ Ngai nĩ ũhũthũ kũũtaũkwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya agereire. No icokia rĩa Ngai nĩ rĩa hinya. Nĩ egwĩka ũndũ na itua. Augire atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũkuona ũrĩa ngwĩka Firaũni. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Thama 6:1. Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Thama 5:22 nginyagia Thama 6:8, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ atĩa Ngai acokeirie Musa na nĩ ũma ũrĩkũ wa bata wa mathomo ma ndini ũreyumĩria haha? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 5 kuma 22 nginya Thama 6:8, no haha tũkwamba gũkinyia Thama 5:23. Riugaga atĩrĩrĩ: Musa agĩcoka kũrĩ Jehova akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, nĩkĩĩ gĩtũmĩte ũrehithĩrie andũ aya thĩna? Gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire ũndũme? Kuma rĩrĩa ndathire kũrĩ Firaũni kũmwarĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku nĩ areheire andũ aya thĩna, nawe ũkaga gũteithũra andũ aku ona hanini. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama, na haha tũgũthoma Thama 6 kuma 1 nginya 8. Riugaga atĩrĩrĩ: Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, rĩu nĩ ũkuona ũrĩa ngwĩka Firaũni. Nĩ tondũ wa guoko gwakwa kũrĩ hinya-rĩ, nĩ akamarekereria mathiĩ, na ningĩ nĩ tondũ wa guoko gwakwa kũrĩ hinya, nĩ akamaingata moime bũrũri wake. Ngai agĩcoka akĩĩra Musa atĩrĩ, nĩ niĩ Jehova. Nĩ niĩ ndoimĩrĩire Iburahĩmu na Isaka ona Jakubu ndĩ Mũrungu mwene hinya wothe, no matiamenyire na rĩĩtwa rĩu rĩakwa Jehova. Ona nĩ ndathondekire kĩrĩkanĩro gĩakwa nao, atĩ nĩ ngamahe bũrũri wa Kaanani, kũrĩa matũũraga marĩ ageni. Na makĩria-rĩ, nĩ njiguĩte gũcaya kwa andũ a Isiraeli, arĩa matuĩtwo ngombo nĩ andũ a Misiri, na nĩ ndirikanĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa nao. Nĩ ũndũ ũcio ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova, na nĩ ngamwaũra icoki rĩu mũigĩrĩirwo nĩ andũ a Misiri. Nĩ ngamuohora mũtige gũcoka gũtuĩka ngombo ciao, na nĩ ngamũkũũra ndambũrũkĩtie guoko na ciĩko nene cia ũtuanĩri ciira. Ngamuoya ta andũ akwa kĩũmbe, na nduĩke Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũkamenya atĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, ũrĩa wamũrutire icoki-inĩ rĩa andũ a Misiri.
na nĩngamũtwara bũrũri ũrĩa nderanĩire na mwĩhĩtwa nyambararĩtie guoko atĩ nĩngahe Ibrahimu na Isaka ona Jakubu. Nĩguo ngũmũhe mũmwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu. Niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngai rĩu to kwaria arĩaragia, nĩ arĩrũagĩrĩra andũ ake. Nĩ aririkanirie Musa maũndũ maigana ũna ma bata. Wa mbere nĩ niĩ Mwathani. Wa kerĩ nĩ ndaumĩrĩire maithe ma tene. Wa gatatũ ngĩgĩa kĩrĩkanĩro nao. Wa kana nĩ ndamerĩire kũmahe bũrũri wa Kaanani. Wa gatano nĩ njiguĩte kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli. Na wa gatandatũ nĩ ndirikanĩte kĩrĩkanĩro gĩa kũmahe bũrũri wa kĩĩranĩro. Ta rora gwĩcokera gwa kiugo niĩ Mwathani waku na Ngai waku nĩ njĩkĩte ona nona, na koguo ĩtĩkia atĩ nĩ ngũhingia ciĩranĩro ciakwa. Mwathani rĩu akiuga nĩ egwĩka maũndũ mana kũrĩ Isiraeli tondũ nĩwe Mwathani wao ũrĩa ũtũũraga muoyo. Wa mbere, nĩ ngũmũruta kuuma icoki-inĩ rĩa Amisiri. Wa kerĩ nĩ ngũmũrekereria mũtige gũtuĩka ngombo ciao. Wa gatatũ nĩ ngũmũhonokia na guoko kwĩna hinya na ciĩko nene cia ituĩro. Na wa kana ndĩmuoye ta andũ akwa na ngorwo ndĩ Ngai wanyu. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Thama 6 mũhari wa 6 na mũhari wa 7. Ciĩko ici inya theru nĩcio cigitagĩra na cigacokia ngwatanĩro ya Ngai na andũ ake. Ngai nĩwe mwene maũndũ maya mothe, nao Aisiraeli nĩo mamũkagĩra irathimo ici ciothe na wega wa Ngai o ũguo tũhũ kumana na wendo wake. Ekire ũguo hingo ĩyo na no areka ũguo ona rĩu nĩ ũndũ witũ. Mũthikĩrĩria, nĩ andũ arĩkũ angĩ Bibilia-inĩ makaire magĩtwara mateta kwĩ Ngai na gĩtũmi kĩiganu? Nĩkĩ arĩ wega rĩmwe kwĩitũrũra mbere ya Ngai na ũgatwara mathĩna maku harĩ we? Na nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo na wĩtĩkia na mwĩhoko? Ĩno nĩ lesson ya 3, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 7 kana Julai tarĩki 16, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ iromo citarĩ nduithie. Iromo citarĩ nduithie. Mwathani ti-itherũ nĩ ahete Musa irĩkanĩro cia hinya ciorĩa rĩeke, na onakorwo kwaria gũkũ nĩ gwekĩrĩte Musa hinya-rĩ, hinya ũyũ warĩ wa kahinda kanini ũkĩringithanio na ũrĩa amũkĩrirwo nĩ andũ ake. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 6 kuma mũhari wa 9 nginya wa 13, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Gwacokire gũthiĩ atĩa thutha-inĩ na nĩ mathomo marĩkũ tũngĩthoma kuma kwĩ rũgano rũrũ megiĩ mahinda maritũ na rĩrĩa tũrathĩnĩka ũtũũro-inĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 6 kuma mũhari wa 9 nginya wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ: Musa agĩkĩheana ũhoro ũcio kũrĩ andũ a Isiraeli, no matiamũiguire nĩ ũrĩa makuĩte ngoro nĩ kũhinyĩrĩrio nĩ ũkombo. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ: thiĩ wĩre Firaũni mũthamaki wa bũrũri wa Misiri arekererie andũ a Isiraeli moime bũrũri wake. No Musa akĩra Jehova atĩrĩ: angĩkorwo andũ a Isiraeli matingĩnjigua-rĩ, nĩkĩĩ kĩngĩtũma Firaũni anjigue, kuona njaragia ngĩtondoiraga? Ngai nĩ acokire akĩaria na Musa na Harũni ũhoro wĩgiĩ andũ a Isiraeli na Firaũni mũthamaki wa bũrũri wa Misiri, na akĩmatha marute andũ a Isiraeli moime bũrũri wa Misiri. Ahibirania nĩ makuĩte ngoro mũno nĩ ũndũ wa mathĩna mao, kĩrĩro na wĩra mũingĩ, nĩkĩo matangĩathikĩrĩirie ciugo cia Musa cia kũmaririkania atĩ Ngai nĩ ekũhingia ciĩranĩro ciake. Nĩ metereire mũno, no kĩrĩa metereire gĩtiakinyaga. Nĩkĩĩ kĩngĩarĩ na ũtiganu rĩu? Nĩ makuĩte ngoro na makaga mwĩhoko, na ũndũ ũcio ũkamatura tondũ nĩ monete mwĩhoko wa kũhonokio rita rĩa mbere ũtũũro-inĩ wao. Na nũũ ũtarĩ wakorwo ũndũ-inĩ ta ũyũ ũtũũro-inĩ wake? Nũũ ũtarĩ waigua agĩtangĩka, akagĩa wagagu na kwaga kũiganĩra na ona akona ta Ngai amũtiganĩirie? Ta ririkana rũgano rwa Ayubu na Asafu mũini wa thaburi ũrĩa wagiĩkire mũno nĩ gũtherema kwa arĩa aganu na kũgiĩka kwa arĩa atheru. No ona akĩgiĩkaga ũguo, Asafu nĩwe wĩ ũira ũrĩa mũthaka mũno wa wĩtĩkia. Augaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩa ngoragwo nawe hĩndĩ ciothe nĩ ũnyitĩte guoko gwakwa kwa ũrĩo. Nĩ ũndongoragia na ũtaaro waku, na thutha ũcio nĩ ũkanyamũkĩra riri-inĩ waku. Nũũ ndĩ nake matu-inĩ tiga o wee? Gũkũ thĩ ndirĩ na kĩndũ ingĩĩrirĩria tiga o wee. Mwĩrĩ wakwa na ngoro yakwa no ciage hinya, no rĩrĩ, Ngai nĩwe hinya wa ngoro yakwa
na nĩwe rwĩga rwakwa nginya tene. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Thaburi 73 kuma mũhari wa 23 nginya wa 26. Kũgerera maũndũ-inĩ matheru Ngai nĩonetie andũ ake atĩ hamwe nao. Tũgũthoma ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Isaia 41 mũhari wa 13 ugaga atĩrĩrĩ: nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, ũrĩa ũkũnyitaga guoko kwa ũrĩo na agakwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩngũgũteithia. Ibuku rĩa Mathayo 28 mũhari wa 20 ugaga atĩrĩrĩ: na mũkĩmarutaga gwathĩkĩra maũndũ marĩa mothe ndĩmwathĩte, na ti-itherũ ndĩ hamwe na inyuĩ hĩndĩ ciothe o nginya mũthia wa mahinda maya. Nĩamaheaga thayũ wake, kũiganĩra gwake na hinya wa kũgera mathĩna-inĩ ma mũtũrĩre ũyũ. Tũgũthoma ũhoro ũyũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14 mũhari wa 27 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: thayũ nĩguo ngũmũtigĩra, thayũ wakwa nĩguo ndamũhe. Ndikũmũhe thayũ ta ũrĩa ũheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ. Mũtigatangĩke ngoro kana mwĩtigĩre. Narĩo ibuku rĩa Johana 16 mũhari wa 33 ugaga atĩrĩrĩ: ndamwĩra maũndũ macio nĩgetha mũgĩe na thayũ thĩinĩ wakwa. Gũkũ thĩ nĩ mũrĩonaga thĩna, no ũmĩrĩriai, nĩ ndoretie thĩ. Narĩo ibuku rĩa Afilipi 4 tũgũthoma mũhari wa 6 na mũhari wa 7 riugaga atĩrĩrĩ: mũtigatangĩke ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ, menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga, ona mũkĩmũcokagĩria ngatho. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũrĩmenyagĩrĩra ngoro cianyu ona meciria manyu thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Ta wĩcirie ũhoro wa ciugo ici: nĩngũmũtua andũ akwa na nduĩke Ngai wanyu, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 6 mũhari wa 7. Onakorwo ũndũ ũcio warĩ wa mũingĩ-rĩ, ũngĩtũhutia atĩa ithuĩ kĩũmbe? Na nĩ atĩa ũndũ ũcio ũngĩtũteithia ũtũũro-inĩ witũ wa o mũthenya? Rora Akorinitho wa kerĩ 6 mũhari wa 16. Ĩno nĩ lesson ya 3 mũthenya wa Aramithi, mweri wa 7 kana Julai tarĩki 17 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ ta Ngai gwĩ Firaũni. Ta Ngai gwĩ Firaũni. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 6 kuma mũhari wa 28 nginya Thama 7 mũhari wa 7. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: Mwathani ahiũranagia atĩa na ũregani wa Musa? Tũkwambĩrĩria na Thama 6 kuma mũhari wa 28 tũcoke tũthiĩ na mbere na Thama 7. Thama 6 mũhari wa 28 nginya wa 30 riugaga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova arĩirie Musa arĩ kũu bũrũri wa Misiri-rĩ, amwĩrire atĩrĩ: niĩ nĩ niĩ Jehova. Ĩra Firaũni mũthamaki wa bũrũri wa Misiri ũrĩa wothe ngũkwĩra. No Musa akĩra Jehova atĩrĩ: kuona njaragia ngĩtondoiraga-rĩ, Firaũni angĩkĩnjigua nĩkĩ? Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 7 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7, no haha tũkwamba gũkinyia mũhari wa 4. Riugaga atĩrĩrĩ: ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ: we ngũtuĩte ta Ngai harĩ Firaũni, nake mũrũ wa nyũkwa Harũni egũtuĩka mũnabii waku. We ũriugaga ũrĩa wothe ndĩgwathaga, nake mũrũ wa nyũkwa Harũni nĩwe ũrĩraga Firaũni arekererie andũ a Isiraeli moime bũrũri wake. No nĩ ngũtũma ngoro ya Firaũni yũme, na ona ndaingĩhia ciama ciakwa na morirũ gũkũ bũrũri wa Misiri-rĩ, ndakamũigua. Ningĩ nĩngatambũrũkia guoko gwakwa kũu bũrũri wa Misiri, na ndute ikundi cia andũ akwa a Isiraeli moime kuo, na ũndũ wa ciĩko nene cia ũtuanĩri ciira. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 7, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 5 tũrĩkĩrĩrie na wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ: nao andũ a Misiri nĩmakamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova rĩrĩa ngatambũrũkia guoko gwakwa njũkĩrĩre bũrũri wa Misiri na ndute andũ a Isiraeli moime kuo. Musa na Harũni magĩka o ũrĩa Jehova amathĩte meke.
Musa arĩ na mĩaka 80 nake Harũni mĩaka 83 hĩndĩ ĩrĩa maragia na Firaũni. Ngai nĩeyonanĩtie kũrĩ Musa eta mwathani, no nĩ ta kuuga nĩ Ngai wĩ hakuhĩ na mũndũ mũno, Ngai wa andũ ake, na Ngai ũrĩa ũingĩraga ngwatanĩro-inĩ ya kĩrĩkanĩro nao. O Ngai ũyũ mũtugi agĩatha Musa acoke akarie na Firaũni rĩngĩ. Na kwĩhũthia gwake, Musa akĩregana nake, akiuga atĩrĩ, nĩkĩĩ gĩgũtũma Firaũni athikĩrĩrie? Haha tũrona to wĩnyihia wa Musa, no nginyagia rĩrirĩria rĩake rĩa gũtiganĩria wĩra ũyũ ahetwo, ũrĩa nginya haha ũtathiaga wega. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai athire Musa acoke kũrĩ Firaũni, Musa nĩonanirie kwaga kwĩĩhoka. Kiugo Aro-Sepatayim, ũguo nĩ kuuga iromo itarĩ nduithie, kĩrĩa haha kĩhũthĩkaga kuonania Musa ndahotaga kwaria, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 6, mũhari wa 12 na mũhari wa 30, na nĩ ũndũ ũmwe na ciugo ikoragwo Thama 4, mũhari wa 10, kĩrĩa kiugaga gũtondoira. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Andrews Bible Commentary ya Old Testament Exodus, page 205. Ngai na tha ciake akĩhe Musa Harũni atuĩke mũmũteithia. Musa aragĩria Harũni, nake Harũni akarĩria Firaũni. Koguo Musa arũgamaga handũ-inĩ ha Ngai mbere ya mũthamaki wa Misiri, nake Harũni akarũgama ta mũnabii wake. Ũndũ ũyũ ũronania na njĩra njega mũno wĩra wa mũnabii nĩ ũrĩkũ. Mũnabii nĩ kwaria aragia handũ-inĩ ha Ngai, we no kanua Ngai ahũthagĩra gũkinyia ndũmĩrĩri yake kũrĩ andũ. O toguo Musa aragĩria Harũni, nake Harũni akarĩria Firaũni, no taguo Ngai aragĩria mũnabii akamũhe ndũmĩrĩri athomithie andũ. Mũnabii no akinyie ndũmĩrĩri ĩyo ya Ngai we mwene na kanua kũrĩ andũ, kana amĩandĩke ta ũrĩa mekaga kaingĩ. Ningĩ Ngai agĩtarĩria Musa maũndũ marĩa angĩerĩgĩrĩire kuma kwĩ mĩcemanio yake na Firaũni. Akĩmũhe mũkaana atĩ mbara yake na Firaũni ĩngĩarĩ nditũ na ndaihu. O rĩngĩ Ngai akĩra Musa atĩ Firaũni egũkorwo arĩ mũritũ, na nĩ ekũmia ngoro yake torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 4 mũhari wa 21 na Thama 7 mũhari wa 3, no maumĩrĩra megũkorwo marĩ mega amu andũ a Misiri nĩ mekũmenya atĩ ndĩ Ngai, torĩa ugĩte thĩinĩ wa Thama 7 mũhari wa 5. Nĩ ta kuuga atĩ gatagatĩ-inĩ ka mbara ĩrĩa ĩkumĩra, Ngai nĩ ekũgocithio. Mũthikĩrĩria, Musa akĩaga iremithia cia kwaga kũrũmĩrĩra rĩtana rĩa Ngai. Nĩ iremithia irĩkũ tũheanaga cia gũtũma twage gwĩka ũrĩa tũramenya Ngai arenda twĩke? Ĩno nĩ lesson ya 3, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 7 kana Julai tarĩki 18, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ta rora ũrĩa maũndũ mambĩtie ũru kwĩ Musa na andũ ake rĩrĩa Musa athire kwaria na Firaũni. Mũthamaki akĩrakara na akĩarahũka, agĩciria Aisiraeli mendaga kũmũtunya ũthamaki wake. Kũhaũka gwake kwarĩ nĩ ũndũ wa gũikara ategwĩka ũndũ. Nĩonaga hatiarĩ na ihinda rĩatigarĩte rĩao kũbanga maũndũ moru. Na akĩoya makinya ma kũrũmia mĩhaka nĩguo anine wĩyathi wa ngoro ciao. O mũthenya ũcio watho ũkĩheanwo wa kuongerera ũritũ wa wĩra wao na kũhinyĩrĩrio mũno. Kĩrĩa kĩoĩkaine mũno na gwaka nyũmba bũrũri-inĩ ũcio kĩarĩ maturubarĩ ma kũmithio nĩ riũa. Thingo iria ndũgamu na thaka mũno ciathondekagwo na maturubarĩ maya na ikongererwo mahiga. Gũthondeka maturubarĩ kwarĩ wĩra wa aruti wĩra aingĩ mũno. Igeri kana nyeki nĩ ciatukanagio na rĩũmba nĩguo iturubarĩ rĩume, koguo nĩ kwabataranagia igeri nyingĩ mũno. Mũthamaki akiuga gũtirĩ igeri kana nyeki ingĩ iraheanwo, koguo aruti a wĩra meyethere igeri na maturubarĩ marĩa mathondekagwo matikanyihanyihe. Watho ũyũ nĩ warehire kĩeha mũno kũrĩ Aisiraeli bũrũri wothe. Nyabara cia wĩra kuma Misiri nĩ ciandĩkĩte atongoria a Ayahudi kũrora wĩra wa andũ na abithaa aya nĩo marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrora wĩra ũrĩa warutagwo nĩ arĩa marĩ rungu rwao. Rĩrĩa watho wa mũthamaki wakindĩrirwo, andũ makĩaragana bũrũri-inĩ wothe gwetha maragara momũ handũ haigera. No makĩremwo nĩ kũhingia wĩra ũrĩa mamenyerete. Nĩ ũndũ ũcio abithaa acio makĩhũrwo mũno. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White thĩinĩ wa ibuku rĩa Patriarchs and Prophets,
karatathi ka 258. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Ta wĩcirie hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa warũmĩrĩire rĩtana rĩa Ngai ũtũũro-inĩ waku maũndũ makĩaga gũthiĩ wega kana makĩaga kwambĩrĩria wega. Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ũthomete ũkĩgerera maũndũ-inĩ macio? Kĩũria kĩa igĩrĩ. Ĩrarĩ angĩ ũrĩa Ngai agũteithũrire hatĩka-inĩ rĩrĩa wamũhoire ũteithio kana rĩrĩa ũterĩgĩrĩire ũteithio. Tũngĩtĩkia atĩa wega wa Ngai rĩrĩa maũndũ marathiĩ ũru ona kũrĩ arĩa mehokete Mwathani? Kĩũria gĩa ithatũ. Ũngĩra atĩa mũndũ ugaga ndiũĩ Ngai? Mũndũ angiuga ũguo atarĩ na ũũru kana ũregani no nĩ tondũ tu ũrĩa ũtũũro wake ũtariĩ. Ũngĩka atĩa ũmũteithie kũmenya Ngai na ũmũtarĩrie bata wa gwĩka ũguo? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Mũthikĩrĩria, lesson ya gatatũ yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa tũgũthoma kiumia gĩkĩ nakĩo kĩrũmĩrĩire lesson ya kana, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya kana nĩ matũhũhũ. Matũhũhũ. Ĩyo nĩyo lesson tũrathoma tarĩki 19 nginya tarĩki 25 mweri wa Julai mwaka wa 2025. Nĩtũcokie ngatho tuganĩre ũhoro haha. Ithe witũ mũtũũra muoyo, nĩ ngatho tũgũcokeria nyingĩ na gũtũkinyĩria hau twaigua kiugo gĩaku. Reke gĩtũgune na gĩtwake na gĩtũhotithie gũtũmenyithia mahinda maya tũrĩ na ũrĩa ũkwenda tũkorwo tũkĩmenya na tũgwĩka. Tũtongorie mũndũ harĩa arĩ, mũhe wĩra waku aũrute ena gĩkeno nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ na roho waku mũtheru ũtũiyũrie, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen.